Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kuma thingira wa iregi, ndege iria ikuaga mĩraa ciĩrĩgĩrĩirwo kwanjĩrĩria thabarĩ tarĩki 14 mweri ũyũ. Thũgũrĩ ya mĩraa ĩrĩa yumĩte gũkũ Kenya ĩkoretwo ĩrũgamĩtio gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ thutha wa ngavana wa Meru Peter Munya kwaria mĩario ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ yanyũrũririe bũrũri wa Somalia. Hau kabere atongoria a kuma gĩcigo kĩa Meru matongoretio nĩ Seneta wa Meru Kiraitu Murungi nĩ magũkaĩire President Uhuru Kenyatta kuoya ikinya rĩa naihenya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩyo. Request our government to recognize Somaliland as an independent republic, a condition which had been given for establishment of trade links on Miraa between the Meru County and Somaliland. Wakati akiwa Somalia na hii maneno ya mkutano, na tumemwomba hapo zamani aongee na serikali ya Somalia ili wafungue hiyo wafungue mandege yale anasafirisha miraa kupeleka miraa Somalia. Mũcemanio-inĩ ũcio o bengi ya Kenya Commercial Bank nĩ ĩgunĩkĩte thutha wa atongoria acio erĩ gwĩkanĩra kĩrore na kũhe bengi ĩyo rũtha rwa kũhingũra rũhonge rwayo mũciĩ mũnene wa Mogadishu, Somalia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.